Praise be to the living God. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. No cio nĩguo ũndũire wake. Wow. Na angĩkorwo Ngai nĩ mwega to nĩguo ũndũire wake. Kau nĩko ndĩagĩra, nĩko nyuagĩra kanitha wa Ngai. Tondũ rĩrĩa maũndũ mathũka, ndiũragia nĩkĩ ndĩrekire marathũka. Tondũ rĩrĩa marĩ mega, hatirĩ ũndũ ndekĩte makagĩra. Nĩ wega wake ndĩagĩra. Na kuma rĩrĩa ndamenyire Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ndigagĩrĩra harĩa hatararĩa. Oh my God. Ndigagĩrĩra harĩa hatararĩa. Tondũ njigagĩrĩra Ngai-inĩ, tondũ wega wake nĩ wega wa hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ndirikanaga ya ndokire kanitha-inĩ ũyũ, ciugo iria Ngai anjarĩirie nacio, na nĩ kũrĩa ndeka nini mũno because we have another ordinance. Anjarĩirie na ciugo nyingĩ, na ciugo iria anjarĩirie nacio nĩcio ciahinga mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo bishop egũtwaragĩria na last Sunday rĩrĩa atwĩraga ũhoro wa kũhe Ngai rĩtwa rĩerũ nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire. Ngĩmenya ũira ũrĩa tũrutaga Pastor James wa ũrĩa Ngai ekĩte agekĩra mũndũ ũngĩ, ũira ũcio ndũgagũkinyia. Ũngĩrũgama uge wĩna ũira warĩ ũira wa Ayubu, ũira ũcio ndũgakũhonokia wagĩa na ndwarita yake. Ũngĩrũgama ũkore mũtumia ũtarĩ na mwana, no tũre na ũira wake atĩ nĩ aheirwo, na we ndũrĩ waheo, ũira ũcio ndũgagũkinyia. Nĩ tũgũbatara as a church na twĩta kanitha wa Ngai tũikarage mũtũrĩre ũhana kĩrĩa twetĩirwo. Mwathani agocwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na cira ICC, ndũrĩa marũgamire mbere ya jaji kairĩtu kĩhogetwo Katrina, na makĩrũgama makĩruta ũira, makiuga Kĩambaa nĩ yaheire tondũ cũcũ arĩ kuo na cũcũ nĩ mũhonoku. Andũ acio ũira wao wetirwo recanted evidence. Onokorwo nĩ ũndũ wahanĩkire na nĩ mawonire, gũkorwo matiarĩ ho gũkĩhĩa, ũira ũcio ũtĩkaga recanted evidence. Na koguo maandĩko ma Ngai mangĩtũra maandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ na matirĩ maandĩko mũtũrĩre-inĩ waku, ũcio nĩ ũira recanted. No korwo Ngai nĩ kwenda twĩtĩkie nĩ Ngai, no mũhaka marĩa maandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩtakagaya muoyo amandĩke ngoro-inĩ ĩrĩa kamũgaya. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo anoirie mbura kwĩna riũa, acio moirĩirio nĩo marutire ũira. Niĩ ndikaruta ũira wa kũgwatio, tondũ mũthii mbara na mũtĩ wa kũgwatio nĩ atoragio, tondũ ũgĩragwo rĩrĩa mbara yarũra. Mwathani arogocwo. Ndikũrũa mbara ĩno na mũtĩ wa kũgwatio, ndikũrũa na itharaita rĩa kũheo, ngũrũa na guoko kwa Ngai ũrĩa ũtuĩkĩte Ngai na njĩra ĩtarĩ ya kwĩigĩrĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Ndogakwaria ũhoro wa Ngai na kĩheo kĩrĩa heanaga, na ngoria ũhoro wa giving na ndeka nini mũno, no cikorwo cirĩ ndeka 10, nĩthiĩte mũno 20. Ngai aroteithia. Ndaririkana ciugo cia Sunday iria mũthikabu aririe nacio mbere ya makiri ma andũ. Ũhoro ũcio wahota tondũ nĩguo ũira wakwa wa mbere ũrĩa watũrire nyuna ngũthimo nĩ andũ aingĩ rĩrĩa andũ oigire atĩ nĩkĩo kĩa nyũmba yao akĩndĩaga. But kũrĩo kathira nĩ harĩa mũndũ gwĩtwo Daudi oigire akiuga atĩ it is the zeal of my father's house that consumes me. Rĩrĩa ngũthiĩ ndĩ drunk, rĩrĩa ngorwo ndĩtwo mũno na ngoneka ta itareciria wega, ngĩmũgoca na ngĩmũtĩĩa na ngĩrutĩra maũndũ-inĩ make, ti ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩo. Na mũrĩu aragĩrio nĩ ndibei, maũndũ maya mangĩ matiaragia. Angĩkorwo mũthuri nĩ kũruta nguo na ikare njaga mwarĩ ho, mũndũ ũcio no akorwo kĩrĩa anyuĩte nĩkĩamũrĩte, na ngaigua atĩ ndĩ mbere ya Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩaikara gatagatĩ-inĩ gakwa nake nginya nguo. Nĩ ngaciga thĩ, wona ona njaga yakwa rege kũhe, no ũkagaya kĩrumi, tondũ muoni wa njaga nĩwe warumirwo, ti mũruti wa nguo. Mwathani arogocwo. Ingĩkorwo he kĩndũ nyendaga kũrĩ Ngai arege kũhe, we nĩ ũkagaya kĩrumi. Na to Ngai ndangĩrumĩka nĩ ahanyũkaga na akahumbĩra njaga yakwa itanathiĩ mũno na ndĩgere ngero na nume ũcio waheire kĩrĩkanĩro. Ngĩmenya nĩ etagwo Ngai nĩ arĩa agayagĩra. Ngĩmenya nĩ etagwo mũmbi nĩ arĩa moĩ nĩ amombire. Ngĩmenya nĩ etagwo mũteithũrani nĩ arĩa managerera mbara na akamahonokia. Ngĩũria nĩ kiugo kĩrĩkũ ingĩhe Ngai na njĩra ndĩmũ experience-ĩte. No nĩ ndamenyire nĩ kũrĩ na kaũndũ Ngai ahotire ngoro yakwa rĩrĩa njĩrĩ arĩa ndanamekĩra makahe rĩtwa, ona we nĩ ngũkũhe rĩtwa rĩrĩa ũrĩheaga ũkanjĩta ngetĩka. Ngĩmenya no tũmwĩte Ngai no na gwa shaitani nĩ Ngai, tondũ arĩa maragia ũhoro gwa shaitani ndarĩ gwake, nĩkuo ohetwo kuo, na ndũngĩthiĩ njera ũnjĩre nĩ kwa wa cũcũ tondũ nĩ muohe kuo. Koguo kũu gwĩtagwo kwa ngoma nĩ kwa Ngai, shaitani nĩ ithuĩ tuĩrĩirwo kuo. Ngĩkĩmenya guothe nĩ gwake, na rĩrĩa mũgaire maũndũ macio othe makĩmwĩta Ngai. Koguo ingĩmwĩta Ngai mbere ya andũ arĩa thingu, mũtingĩmenya kana ndĩ mũhonoku kana ndirĩ mũhonoku. Mũtingĩmenya kana nĩ njiarĩtwo nĩwe kana nĩ gũcera njerete gwake, tondũ nĩ Ngai kũrĩ andũ othe,
aria ega ni Ngai wao na aria oru ni Ngai wao. Ngimenya ritwa ria Ngai ni ria hotha thiini-ini wakwa, ni ngumuhe ringi atagetwo gwathu. Ngicira ndimwite muthamaki wakwa to ni athamakagira maundu-ini mothe na bara ciothe akandwirira atari na koro wa kuringiririo. Ngimwita my master na ngimwita mwathi wakwa na ngimwita muthamaki wakwa. No ngimenya undu umwe atuika Ngai ngutura ndi kiumbe na to ni muthingu ndi mwaganu, ngimenya Ngai ti mwega tondu Ngai ni mwaki ucinanaga. Ngimwita my master, ndamwita mwathi wakwa, ngimenya ati ature mwathi wakwa ngutura ndi ngombo na ngombo ndigayaga. Ngimenya ndikamwita mwathani wakwa na mwathi wakwa, ngimwira ni ngwenda uheritwa riria rigutwara rinainagia nginya uthamaki wa nduma haria hothe ndiriteng'eraga gukwaraga riua. Kijana nikuheritwa ringi, I'm going to become your father. Nigugutuika thoguo nawe utuike murio wakwa. Ngimenya kiu giki nikio gigatuma aria makanyona gwake makamenya ti gucera ndacerete. Marigiririo ma uhoro na muirero wa matuku Ngai ni akahe magai tondu muthuri arikia gukoma magai ni maciana ciake. Tuikai ciana cia Ngai kuna, tuikai ya Ngai kuna na magai maria muriendaga ndari muheaga tu ni undu wa kumwenda, no thakame yaku yake thiini wanyu ni ri mwitagia na ikaiguo, because the blood of God is going to flow in us. Ni Ngai wa shaitani na ni muthamaki wa shaitani, no ndagatuka ithe wa gwa shaitani, ni ithe wa aria eciarire. Rucini rwa muthi na gwitigira Ngai ni aciarite na kaheritwa rieru that I am a son and not legitimate. Ndi mwana na ti mwana wa kura njira, ti mwana wa kurogota, ndi mwana mugai. Mwana ni kaherogoco na etagwo Ngai to ni agayaga, na kugaya ni kuheana, na nikio muthi ndenda kwaria horo wa kuheana. Tera mundu ucio ungi kuheana ti kuhoya, ti kuhoya ni kuheana. He mundu atwirire muno na agituhingica na no wega aragia agitwira hoyai ni mukuheo, no Ngai ni agarurite ni kuga ati heanai ni mugucokerio. One thing na Ngai ni kundeithia ningiera mundu guthomera Atumwo 20 verse number 35 nigetha amenye Ngai etagia niki kana ni kuhara koragwo harite etia 10% ni munegere 20 nigetha ndimunegere na kumuiguira tha. Menye gitumi gia kuhoya Ngai oige heanai na muhe, because if we give kiheo kiria kiheagwo aria maheanaga oma no tugakigwatira. Ibuku ria Atumwo 20 verse 35 maundu-ini mothe ri ni ndamuonagiriria uria mwagirirwo ni gwika, ndamuonagirira uria mwagirirwo ni gwika. Uyu ni kanitha oraria, uyu ni Paulo oraria na atumwo na karia na kanitha kio maundu mothe ndamuonagira mwagirirwo ni gwika, ati muteithagie andu aria magite hinya, muteithagie ona aria magite higa, mukinogagia ni undu wao, ona mukinogagia ni tondu wao, na muririkanage ciugo cia mwathani Jesu, na muririkanage ciugo cia mwathani Jesu ko ni mwathani wanyu, iria oigire we mwene atiriri kuheana nikuo kurehaga gikeno kuri kuheo. Kuheana nikuo kurehaga gikeno kuri kuheo. God loves a cheerful giver. Ngai ndarora kire uheanaga Sir James tigo hindi ya taithi ici ingi aroraga ngoro iria heanaga. One thing, ndungihota kuheana biu umete ngoro-ini yaku thiini angikorwo ngoro yo heanaga yo ndumiheanite. Ndungiruta kindu muhuko uneane na ngoro yaku yothe angikorwo ngoro ndineanite. Aiko ni ngoya kacibu gaka nengererie mundu umwe haha ukaha Wachira, ingioya kacibu gaka niende kunengereria Wachira na haha na ndi haha no ndimunengere thunendekie oe tia kugira kindiria hau ingimunengereria atia ndikarute haria njigite njoke ndimutamburukirie akumenya rake tiguo ko ndiramune athie nakuo. Ukineana kire uraneana ona guoko ni uneanaga tondu ineanaga kacibu kegego ikinga kanengerana na wega wa Ngai ndikaneanaga na guoko uguo. Koguo ukinengera mundu
utambite kune ngoro yaku mundu ucio tondu kiheo giothe kineanagwo na kiega. Unengera mundu kuguru agwikira iratu, kamunengera mutwe nigetha arame, ukamunengera mbia na guoko. Koguo we onaga guoko na mbia agatua mbia nicio ciake, guoko agagucokeria. Mwathani arogocwo. Ngai riria matu-ini wa muhoya aikokagia indo nyingi, no ti ciothe ciaku. Imwe ni ciake, ndakunengereria oya, uyu aroya nginya guoko. Koguo we ni wega kacibu acokerie guoko, na kuu niguo gwitagwo gucokia guoko. No andu aingi aitu moire kiheo na makioya guoko. Ngai agitiwa tare guoko nikio atamaneire ringi kindu kingi, tondu guoko gwa kuneana ni moire. Oh my God, I don't know how to put this. Ngai anyita kindu agikunengereria iria ciothe waneo. Ni ura imagine andu mahana hiti ikara the brother yonaga ndũngĩmenengera nyama na guoko guo, ndimenya ngũrani ya kũrĩo na ya gũcokio. Ĩrĩaga nyama na ĩkarĩa guoko. Andũ arĩa me haha manetwo kĩndũ nĩ Ngai na magathiĩ makarĩa na matecokirie guoko, mahana nyamũ ĩyo. Ngai atũiguĩre tha. Mwathani arogocwo. Tondũ manengerwo moire nyama na matiamenyire mũhaka wa kuoya na wa gũcokia. Koguo mũndũ wothe ũtacokagia guoko bishopu mũrerirwo nĩ mĩkora. Niĩ no ndĩrona tarĩ hiti. Ndingĩmĩtana Gĩthwaĩri nĩ kũmenyerera ngoro yakwa, no ndĩmenya andũ acio nĩ arĩa marĩaga nginya gĩthũri kĩothe kĩinie. Ngai atũiguĩre tha atĩ Ngai nĩendete ngoro ĩrĩa ĩheanaga. Mwathani arogocwo. Tondũ noyo twĩkũranaga gĩa kũrĩo na gĩa gũcokio. Oh my God, I'm judging myself. Nĩngwĩcirithia mũno itanarĩkia ũhoro ũyũ, na Ngai nĩekũndeithia. Na ndaheana basi ĩno ĩmwe njane ũikare thĩ, heane maũndũ matano tu bata wa kũheana. Ũhoro nĩ mwarie ndingĩrĩkia, ndĩwarĩte thĩinĩ wa mĩaka 3 deliverance. Ngai nĩekũreka ndĩũkunderie mũno, tondũ ndĩraria gĩathĩ kĩerũ, ndĩraria andũ marĩirio nĩ wega wa Ngai na maguta mangĩrĩte ma bishop. Koguo ndĩ na njĩra ngunderu mũno, Ngai nĩegũtambũrũkia. Thomera basi ĩno brother, wambe ũhurũke ũikare thĩ. Thomera Isaia 55 mwari wa 10 na 12. Isaia 55 nigetha umenye ore ndambia na gukwira ati Ngai aigagirira haria hararia, ati nie njigagirira haria hararia. Onake Ngai mundu gwitwa MC Ngai akiigirira, tondu muturire uhana giuthi. Ngai ndaigagirira haria hatararia. Na rekei thoma brother njaka iguru uhoro ucio. Ni undu ki o ta uria mbura yuraga onayo tharunji ikoima iguru na iticokaga kuo, tiga o gutuma itumaga thi igie mai, igie na uigu, na iciare nayo miti ithundure, nake muhandi aheo mbeu, ona uria wendaga kuria aheo irio ciake ri, rwega rwake ri. Uguo noguo uhoro uria ukoima kanua gakwa ugaikara, Jehova utarie. Uhoro ucio ndukanjokerera oro uguo tuhu, ndeto ndikamucokera o uguo mana, no ni kuhingia ukahingia undu uria nyendete wikwo, no kuhingia ukahingia maundu maria ndete mekwo, na urute wira uria ndaurekirie wagire wega. Thiĩ ikare thĩ. Let's appreciate him. Ngai nĩ funny. Na Ngai nĩ funny. Ona expectaga eka kaundu utheke. To Ngai nĩ wa guthekania na nĩ funny muno. Ngai oiga atĩ mũtanamenya atĩ kuraga mbura, maĩ magathiĩ iria-inĩ, gũkara riũa, evaporate, magathondeka matu, na matu macio mathondekwo me hau iria igũrũ. Ngai akamenya atĩ iria-inĩ gũtiendaga mbura, akarehe rũhuho rũkahũra maĩ macio makambata irĩma igũrũ kwĩna heho, na kĩrĩma nĩkĩo gĩkuhĩrĩirie riũa, no nĩ kĩhehu. Iria nĩ ũrĩa ihĩrĩirie riũa ta ũrĩa kũrĩa thĩ, no rĩna ũrugarĩ. Ndwarithĩtie handũ ndũkahetũkwo please. Rũhuho rũu rwambatia matu
riũa rĩambatia matu makahũra makambata kĩrĩma igũrũ makaheha tondũ nĩ riũa rĩkũmahiũhĩtie makambata maheha magaitĩka mbura ĩkoira. Ndĩ handũ gĩcagi njikarĩte ho na mũthuri wĩho ũthiĩte matukũ na nĩwe awa mũnjiari aranjũria kĩũria ndĩracoka ndĩrarika ndĩ na maguta tene ngũmũmakia ndĩramaka. Aranjũria nĩkĩ gĩtũmaga macani-inĩ na kahũa-inĩ na mĩtitũ ĩrĩa mĩnene gũkũ rungu gũtikoragwo na ria, na ti mũndũ ũmunyaga rĩtikũraga kuo. Ũngĩthiĩ macani-inĩ cai-inĩ gũkũ rungu gũtirĩ mũndũ ũthiaga gũthikĩrĩra na kurugĩra na gũtirĩ ria. Ũngĩthiĩ kĩhinga-inĩ kĩhinga kĩega wega kĩhumbu ũceme rungu wonaga bũrũri mwega ũtarĩ na mĩhĩnga na mĩigua. Ngĩrigwo no ũthiaga kĩmunyaga ria kũrĩa rungu na kũrĩa gũtahandĩtwo kũrĩa gwĩtagwo ngamba kũihũrĩte ria. Ngĩciria mũno mũthuri ũcio aranjũria, my son, ũgwĩciria nĩkĩ gĩtũmaga kũrĩa mũhandĩte indo nyingĩ gũtikũraga ria na kũrĩa mũtahandĩte gũtukaga gĩthaka gĩgakũra ria? Ngĩmwĩra tondũ kwĩna kaba riũa rĩtikinyaga. Kĩnja nĩ maheni. Kĩnja gĩke gũteithie mũriũ agĩthomera bacĩro ndagũthomera tondũ kĩrohetwo burĩ ũheanaga tũhũ. Akĩnjĩra Ngai oiga atĩ o ta ũrĩa mbura yuraga gũkũ thĩ na ndĩgacoka igũrũ ĩtarutĩte wĩra ũrĩa yathirwo ĩrute gũkũ thĩ, ũguo noguo kĩũmbe Ngai kĩhana. Koguo Ngai nĩ oiragia mbura, na mbura nĩ investment ya Ngai, na Ngai ndaigagĩrĩra handũ hatararĩa. Koguo oka gwaku mũgũnda na nĩ ũrĩmĩte wega biũ na ũkahanda mbembe na ũkahanda mboco na waru na ũkahanda kahũa, Ngai ona maĩ make marĩ makũnyuo nĩ mĩmera 200,000 agathi kahũa-inĩ agĩtaraga ihũa ciakinya 200,000 gũkaga ria tondũ ndaurĩtie mbura ya ria. Nĩkĩ wona kwako na mahuti maingĩ gũtirĩ indo ingĩ rungu? Ti riũa rĩagaga. Ũngĩmenya kũmenya ti riũa rĩagaga, ti riũa rĩtũmaga kwage irio, thiĩ iria-inĩ kũrĩa thĩ rungu rwa maĩ kũrĩ mahuti makũraga na gũtirĩ riũa. Koguo ti riũa nĩ kũhenio tũhenirio nĩ Ngai. Tondũ rĩrĩ iria-inĩ kwĩna maĩ na nĩgetha matigatuĩke ma tũhũ nĩ gũkũraga indo ona ũtarĩ riũa. Koguo nĩ mathabu ekaga, harĩa hena mũmera aheaga maĩ. Okay? Ti harĩa hatarĩ na riũa hatakũraga, nĩ harĩa hena maĩ, harĩa hena mũmera nĩho maĩ mathiaga. Koguo angĩkorwo oiria mbura ya mĩtĩ 10 ũhande mĩtĩ 20 no ĩkahoha. Nĩkĩ wona nginya mũtĩ ũmwe ũngĩciarũrũka mũno ũgatuĩka ũtinio honge tondũ waheanĩte maĩ ma ihonge 4 na hena honge 10, either ũme wĩ wothe kana ũburaburwo. Na kwaga ũguo nĩ aburaga. Nĩkĩo mĩtĩ mĩingĩ ĩgũithagia mahuti tondũ mahuti macio ndekĩte budget yamo. I'm driving somewhere. Ngai acũthĩrĩria ũguo akĩmenya ũndũ ũmwe na mũndũ wanarĩma and prove wrong. Ũngĩhĩtia ũrĩme ti kũhanda ũhandaga mbegũ ĩrĩa njũru. Kwĩragwo nĩ mwĩkinaĩ ũhandaga, no reke ngwĩre mwĩkinaĩ ndangĩhanda kwene atahetwo rũtha. Mwĩkinaĩ ndathiaga kwene kũhanda, athiaga kũgetha. Gũtirĩ mũici ndũngĩnjĩra atĩ ũngĩthiĩ nyũmba ũkore ndiro no kamũici ũrehire coke ũnjiguithie atĩ gwaku gakũraria nĩ ngoma. Ti ngoma, nĩ Ngai. Tondũ tĩri-inĩ waku na Ngai, we tĩri nĩ nyũkwa tondũ oimire tĩri-inĩ na Ngai nĩ mũmbi wa tĩri ũcio. Ngoma gũtirĩ ũrĩa ũngĩte na tĩri ndangĩhanda gwaku. Koguo rĩ wakora kwĩna ria nĩ Ngai warehire mbura, ũkĩrĩma akĩona wĩrĩ ndĩ akĩheana mbura, ũkĩrega kũhanda akĩhanda ria nĩgetha maĩ matikore tondũ ndaigagĩra handũ harahĩa. I'm speaking about giving. Tondũ giving nĩ kũhanda. Nĩkĩo wonaga wĩna mbia. Ndĩramekire mũno mũthuri ũcio akĩnjarĩria, aranjĩra mũriũ nĩ ngwenda ũndeithie na ũgĩ ũrohetwo nĩ Ngai tondũ kĩna wa mũrindĩte mũno.
no njĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mbeca ciĩtwo currency. Ndĩramwĩra ndiũĩ. Aranja mbeca ciĩtagwo currency tondũ nĩ ithiaga. Ihana wind current, water current, na nĩkĩo tũkoragwo na cash flow. Koguo mũndũ wĩna mbia itarathiĩ no igũkua. Tondũ ona maĩ maya ma thamaki onakorwo matiroima haha nĩ marahũrwo, ũngĩhoria nĩ ciakua. Andũ aingĩ makuĩte financially nĩ kũhingĩra indo mataheana nginya kwa Ngai. Ngai ndiamenya horo ngũtwarithia atĩa, Ngai nĩ kũndeithia na horo wa roho wake. Koguo mbeca nĩ current, ũtonga nĩ currency. Ũngĩũhingĩrĩria ũtuĩkaga dead. O ta ũrĩa maĩ matathiaga macamaga cumbĩ. Mũndũ ũmwe ainire maĩ nĩ marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, nake ũrĩa nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ, marũrĩte maũndũ kũndũ guothe tondũ mũtiheanaga mũkĩhana Dead Sea. It has no outlet. That's why our life is so bitter. Ũtũraga ũhĩngĩkaga na ũgatuĩka offended, na ngoro yaku ĩkĩhũtha mũno, na ũngĩmĩcuria no ũcurie gwa Shaitani because you are so down. Iria rĩrĩa rĩtagwo Red Sea rĩkoragwo rĩ mita 400 below sea level. Atĩ nginya maria marĩa mangĩ yani nĩ ta kũgũrũka. Tũikaraga haha igũrũ nĩho irĩma irĩ, narĩo iria rĩa Indian Ocean rĩkoragwo haha, no Dead Sea ĩkoragwo haha, ona anga nĩ haha hakuhĩ na kwa Ngoma. Yani nginya maria maya mangĩ rĩrĩaga kuma kũrĩ mo. Ndĩratũire ũguo Bishop, let me surprise you. Niĩ ndĩcuke haha ndĩiguithania na mũnjĩtia itanakinya nĩ mũnjirithia. Ndũire njĩtĩkĩtie na ndũroĩ ũguo ona kaba ũngĩthama hau no ndacenjia. Ndũire njĩtĩkĩtie ũtungata ũrĩa ndungataga gũkũ nĩguo my giving. Niĩ ndiraheanaga. Reke niĩ ndiroĩ nĩ ũguo. Ndiroĩ atĩ aici metwo mũthikabu nĩ onire wecembia. Ndakĩmenyire niĩ ndingĩoherwo no njinirwo na ngari ya rathima gũcoka thutha ngĩmenya nĩ kũrohorwo njinwo ngĩcembia. No rĩrĩ ndatũire njũĩ ũtungata ũrĩa ndungataga gũkũ nĩguo taithi yakwa na nĩguo magai makwa, kageragĩra ruo nginya ngĩenda kũruma gĩthĩnjĩro. But God spoke to me akĩnjĩra you cannot give fully if not unto death. Ũngĩheana handũ rĩrĩa wĩtĩtio kũu ti kũheana. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa nja mũndũrũme agũtware ndĩti ambie kũrĩa nĩ ũkũrĩa, the best thing nĩ ndikũrĩa no we magũrũ thiĩ. Agĩrĩrwo nĩ arehe ũregage. Nĩngĩigua ameni njega na ndungu. Ngai kĩndũ gĩothe gĩa kwĩhĩtĩria gĩtirĩ ngatho. Kĩndũ gĩa kwĩhĩtĩria gĩtirĩ ngatho. Ũthaithane mũno no turie maru na wĩhinyĩrĩrie mũno kĩndũ kĩno athũkũma. Ũngĩtindĩka mũndũ mũno mũtindĩke akũnengere. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũcokia tondũ wathũkũmire na gũthaithana. Okay, kendia kwĩra njĩra ĩyo nĩgetha mathire marĩhwo. Ũngĩtia ũhe mũndũ kĩndũ na gũgũtanga mũno na no mwaka kũhihinya mũno na gũtindĩke mũno nĩgetha ũmũhe. Wona wamũhe Ngai no akoima mũndũ ũcio kĩndũ gĩa gũkũrĩha. Na nĩkĩo wonaga andũ angĩ makombagĩra na tikwaga na matingĩkũrĩha. Tio thĩna, we nĩwe thĩna. Tondũ wambire gũtuĩrwo no kĩoho kũgũrũ nĩgetha ũkamwo. Ĩyo ng'ombe ndũngĩmĩcokeria iria, tihe iria ngũcokerie. Ndingĩoha nginya magũrũ na ndege na njoke ngame ndĩmĩcokerie. Ma Ngai ndingĩmene. Ndagĩthũkũma na kũnoga. Angĩkorwo Ngai no mwaka ũtindĩke mũno nĩgetha ũrute kĩndũ, ndagagũcokeria. Thĩna ũrĩa gĩanaga naguo nĩrĩo igai rĩaku. Rutagai mũtekũringĩrĩrio. God loves a cheerful giver. Let's appreciate God for that. Nĩngũheana maũndũ maigana ũna ma giving. Na nĩ maũndũ matandatũ ona kana 10. Why give? Na niĩ nĩndĩreroreire mũndũ wĩhoana katuni. Why? Ũcio ũngĩ. Na ndĩmũrũthĩrĩirie mũthuri ũcio nĩ mũthuri mwĩtigĩri Ngai. Na nĩ mũthuri waragia ũhoro ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtakaguna andũ a gũkũ thĩ. Nĩ mũndũ motivational speaker.
nĩ mũndũ ũmagĩrĩria ngiri cia andũ makĩrĩra magakena, nĩ mũndũ warahũraga andũ mena macakaya, nĩ mũndũ mwega na nĩ mũmũĩ, na nĩ mũndũ twĩriragĩria gũkaracemania nake tũtanakua, na ikaraga bũrũri wa Ngeretha, na mũthuri ũcio etagwo Mr. Bean. Etagwo Mr. Bean. Mũthuri ũcio wĩna rĩtwa rĩhana irio, ndacũthĩrĩria mũkwa wake, ndĩrakora thiĩte na ndĩrona Ngai, tondũ thĩinĩ wa maũndũ mothe Ngai nĩ agocagwo. Mũthenya tũteithie mũno. Aroimagara athiĩte trip na nja, mũthuri mũkenu mũno athiĩte kuona maũndũ ma thĩ cia kũraya, na arakinya kũndũ nginya thimũ ĩrora, arambia kũmenya gũthiĩ na gũkũ, agerete nginya ngari igũrũ, nginya ng'ong'o wa andũ mũgongo amagerete igũrũ, tondũ onio no thiĩ na gũkũ. Oimagara nĩerĩte Ngai atĩ ũngĩkareka gakinya bũrũri wa Faranja, o mana ngagũcokeria ngatho, na ingĩakora mũndũ ũtarĩ kĩndũ nĩ ngamũhe. Do you know why forgiving is called forgiving? Because forgiving is forgiving. Kurekera gwĩtagwo forgiving. Forgiving is forgiving. Kana kũrekanĩra kũheagwo arĩa maheanĩte. Ũrauga the medicine is for the sick. Forgiving is forgiving. Na nĩkĩo Mwathani oigire atĩ arĩa maheanĩte mũno nĩo marekagĩrwo mũno. Nĩkĩo mũtumia warĩ mũmaraya anyitire cuba ya maguta agĩitĩrĩria akĩmũgive tondũ nĩaforgivewo, because forgiving is forgiving. No ũturie mũrutũrũrĩra Ngai ndekera mehia makwa, no gakwĩ mũnyamarĩku, gũtirĩ mũndũ ũhoete ta niĩ, ndirĩ ndarara mũciĩ Friday. Ani mũndũ wa Ngai ũrĩrĩ waku ndũkũĩ Friday. Ũrĩrĩ wakwa ũmondokete mwena ũmwe, ũhorokeire mwena ũmwe wa rũgito, ũyũ ũngĩ ũrĩa igũrũ nĩguo nĩ ũndũ ũrĩrĩ ũcio ndũkomagwo gĩcunjĩ kĩu Friday. Ũgĩthiĩ na no ngoragwo kwa Ngai, no mbere-inĩ ya Ngai magai marĩa heagwo nĩ heho ĩyo, no marĩa maheagwo arĩa mararaga njera magacira mandĩ, tondũ noho mandutaga kuo na kũrwara na kũng'ang'athara na gũikara mũndũ aniarĩte. No ndiramenya Ngai nĩ aheanaga kũrĩa arĩa maheanaga. Because of this principle, twabundithirio ũhoro wa principles kana mawatho marĩa we na niĩ na thĩ na Ngai tũtangĩrũgamana namo. God is a giver and you can never outgive him. Waheana mũno agakũhe maita 10 nĩgetha ndũgaikare gĩtĩ gĩake. Yeah. Wanyita waheana Ngai no agakuongerera, ndũgakue wĩna heno atĩ athime ũguo mathabu make akore ũheanĩte nginya iria atakũheire. Gĩtĩ kĩa ũnene no ũgaikarĩra tondũ we mũgai mũno, etagwo Ngai nĩ kũgaya. Ũngĩgaya ũmũkĩrie ũheane nginya kĩrĩa ũtarĩ, Ngai agakũhe maita maingĩ, ti tondũ wa gũkwenda. Kũmenyera gaturwa gakwa, gaturwa gaka gatikaragĩrwo, Mwathani arogocwo. Gaturwa gaka nĩko kaholdĩte Ngai witũ hostage. Ngai marĩtwa maingĩ na matimĩkaga sense. Gũtirĩ tũngĩta Ngai ona rĩmwe ndagũthaitha na wĩ ũrĩ ikarĩte hau thĩ, rĩngĩ gweto rĩrĩ rĩmwe make sense. Tĩ ndagũcokeria ngatho mũmbi no ũkiuga ũguo hotoma mũndũ mũkamake, kana uge nĩ nyendete mũrĩithi nĩ ũkũringwo nĩ ũyũ, nĩ ũkũringwo. No makaginya ũtherie hau ũtherie uge nĩ mũmbi wa igũrũ na thĩ. No ndũngĩmũtatĩrĩ kwendete mũno mũmbi, ona ningĩ ũguo ndĩ haha menye kũrĩa ngũgera. No rĩtwa rĩrĩa Ngai etagwo rĩtegũthathaũrwo no Ngai, tondũ nĩ mũgai na gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Kĩu gĩtĩ gĩa kũgaya ũngĩgĩikarĩra tu ũngĩheana. Whenever you give you dethrone God. Hĩndĩ ĩrĩa ciothe waheana ũrutaga Ngai gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩmenyerera agagũcokeria tũgatuĩke mũgai wĩkĩre gĩtĩ gĩa ithe. Oh my God, I wish no mũigua ndĩramũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Whenever you give cheerfully, you outthrone God. Mũthuri ũcio wĩtwo Mr. Bean kana mũthuri Tirio akiumagara akinya bũrũri wa kĩrĩkanĩro athiaga
agikora mundu wari mwoju no ni aragia na ni ariaga ndojete mara aikarete handu thi na kamukebe akihothithia na magoro matire ho. Mr. Bean amurora na tondu wa ngoro yake njega thinguma ya ihana ya Yesu agikimukua tha agiciria amuteithie no rimwe ni uthia ukora mbia cia gwakora te kiria uma nakio uhuthirire utekumenya agicaria nduru ingira handu getia mundu kindu wi ngari-ini jamu-ini tanengeria kiria ndacani imwe ugacaria mbia ukaga nginya muri kura ugaciona oguo tinda gutari kuyoraia oguo te Ngai oguo ukona kata wi mkono gamu ni ngoma kuhitha agicaria mathegethe akiaga agicaria ngomoro tonya mihuko ya andu ndagatonya umuthi tukirutira Ngai indo citu tukuruta Ngai athenge giti-ini ara gutucokeria tugutuika Ngai kuma umuthi nginya agacoka ni ithu tugacoka. Mr. Bean aikarete hau he mundu muhutu aruta indo ciaga na mugithi ni ugukura uthie akirigwa gwika atia acaririe kondo ni nguheo kondo haha ka basket ndari na mbia ndrenda ukonio ndu umwe kanitha wa Ngai mundu wothe uregaga kuheana tondu ndari mundu ucio ni muhenania and we cannot forgive them. Tokiuga turugame igwe kuma haria harambe yakinya turute otigo ikarete thi na uge God knows I don't have watu Ngai wa maheni gia kuheana Ngai ndari akuma Israeli me Misiri Ngai igire marute ngoima nigetha mahonoke ndiuragia atiriri muthuri ukane mugibiu andu marute ngoima na ni ngombo house garo ona house garo ni njega ni marihagwo ni ta mundu wi kamiti uthie to mari migwate uthie kamiti umakore kuu umere brothers and sisters arairaini haha mwenda kuma guku mundu ute 400 makuri kogurukaga katuthukumaga Ngai ni gwekire marutirwo kioho-ini ni giving ni faini na mero marute mundu ngoima ndamwira ona tana mariaga mahuti maruru maruta ngoima Ngai ni atumire yonekane ya kumurutira gotire mundu ri warugama kadinga na kuheana ona me korokoro-ini ni amaheire muthuri we Tobini haria kionje kiari akiona kira ciringi 5 na gitirite hakuma rucini na niriegera akirigwo ni tha ndari na thibitari na ndari na utonga wa fedha na dhahabu na shekeri na ni ari na kirikaniro na Ngai wake watu manjonye bururi wa kuraya manigateithia mundu muhuthu no ngoma ni igwaga twehitira Ngai ati harambe yakinya Ngai ni ngaheana 10,000 na ni njui mathina ni mokaga taira ukahuthira mbia icio no ndakwira umuthi uyu okohena hangi wina ingi uthii woyo rehe to Ngai ni gutuma cionekane. Listen carefully anyitire mukebe mundu uria wari naguo haha akiruta ngofia mutwe akimiiga haha ari mundu waikarite thi mundu kionje akirugama haha akinyita mubuto wake akihora mucibi akiwambatiria haha top floor akiwambatiria kinya haha mihuko-ini thiini agiturikia mihuko ino haha agiturikia agikia tuoko akirugama uguo akiruthia karedio kari haha kionje na karedio rwimbo ruru na kionje ni rwainire ndagika 5 aihuritie mbia mukebe mbia ciari mukebe akioya akinengera kionje gikirira aina atari na moko me mihuko onia kionje no tari na moko ri kiroko heto ni Ngai ungiinirie uguo ri ni ungionire mbia tigorimu haya akioya mbia ici akimunengera ndukanegwatie wi mwonju kana nduri wira wihiurie ki wina kio nkio kirihagwo ki wina kio ngihiuria mana kuhiuria hanini tu harambe yakinya rugama uhiurie kondo no gekuihura Ngai no kuhiuria kaundu oro uguo Sir James anyitire karatathi haha harambe yakuhiriria akioya kandi yake akibiriria kihiuria ikiambiriria haha tugikinya haha ari na 10,000 ndituite mungwana hau takionje haria thi ngitheco ni ruo ciakinya 15 ngira kuhiuria kugimara
akinya ngiri ta ikumi na kindu uguo ngimwira anyongerere iguru kijaruga mohiurie ngimenya one thing, God has given you something ingiguthukumira kindu na igutigirie exceedingly abundant above what you can pray, hope or imagine, in Jesus name. Mathani mathira jarie maundu 10 why we give kuheana oro guothe. Undu wa mbere, we give to decovenate. Tuheanaga turage irikaniro iria njuru. Rekei ndimwire maandiko ma Ngai moigaga ati Jesu Kristo e murango-ini akiringaringa na wamuigua muhingurire ni egutonya murianire. Ngoria atiriri, murimu ri wagerire ku haha mwathani takiganira no mahaka akorwo we na murimu ni mwe na kirikaniro na kiuragagwo na giving. Mwiretu umwe friend of our family na ndimwete rugano rwake na ndikana mwanyitire biu no ni wega gucokera hanini. Arwamire akinjira, pastor nduyaga andu indo ciao ngamekerera ndawa makanywa magacunga macokaga mabora na ngathi nacio. Ngimuria kote tigirite Ngai, akinjira maandiko ma Ngai moigaga ati cira ukambiriria haria theru muno. Kiria ngona Ngai gwaku ni ngahonoka atanoka. Ngimwira riu ri ndwitigirite Ngai ni witigirite shaitani kijuria hau. Ngimwira andu aya uiyaga indo ici ri ndonaga ta makikuhandira indo na mathecerere miano na marie kaundu na mugambo indo ici ikurie ni irie ruciaro. Akinjira ngoragwo ndi mbere yao ngimuria hau, akinjira inginyita ndawa itekweta ikaro giki tondu gutingiaga andu marenda kunjurithia. Inginyita ndawa iyo njikirire mundu ndibei-ini yake anyue erigwo ndimutahe kigina kia 70,000 na amenye ni eguthie athondekithie. Nyamba kumuthondeka na mbia icio. Ngimuria hau akinjira nyita 5,000 ngatumira muka na thimu wa murume riu ni aheire pini nikio ndiracigucia ngatindikira muka to ni murume wa gitumari ukiri na thina no kwandika thank you baby to matiaranagiria thank you baby akoya kagura indo na makaria na ciana. Muthuri oro uyu atanakoma ri akagurire mwenene heu akeikira iyo ni akamutwara toro mwana ndagikomate kuonga kaguthwe mwe egutuma lullaby riu acungaga ewega-ini ucio. Riu muthuri ucio akuwa 70 gakumi kario ni muka nake we mwene ici ingi 60 mundu agathi nacio. Njamba ĩno ĩngĩthi guthondekithia mbia ciayo ithie kwa munagi wa indo athathaurirwo na mbugu ihurithio thi eragwo mbica nicio ima no riu mbica ciumaga kumana nawe uria muhuthiri wa mbia icio gukuhiriirie. Ni ibuku ta riri maritwa mamwe maku maritwa riri tukoraga tugathii ungi tukakaha ucio tugathii ungi tukakaha ucio. Riu akero indo ici ciaku ni ndie ni andu aingi ciari cigana na to ni mukigu handu ige 60 akoga ni 70 ci ciothe nginya iria arĩire akeo ni ngoroga andu acio na nigetha makue mekwambiriria no rekuhanirira mbeca icio muno especially muthukumi. Koguo mundu wa mbere kuraga ni we mbica ĩrĩga ni yaku no anyue GK 2 kana kina ni uguthie na warikia guthie mama ni eguthie oria murite ona uguo akogeka muthako kaugathirire ha atiriri handu hothe urutaga kindu ukovenetaga naho na gucokia guoko. Aruta muhuko wa njamba ĩno no ndariaga ciothe ni acokagia kanyamuho ndakanarogeke. Atiriri andu a Ngai indo cianyu ithe mekagwo ni ngoma to mwaruta kwa Ngai muticokagia cheerfully. We must change. We give to covenant and to decovenate. Tuheanaga tuhanie ngoro nacio turahe na turekie ngoro kura turaheanite. Undu wa keri kuheana, it adds the total value. Giving adds our total value. Hari ngerekano ndaheanire haha na nĩ ngwenda arũme 3 kana 4 ona kana 5.
gutire digwetia bia no kuhujia Ngai. 5 young gentlemen rorai kanitha tajirai atiriri muraigana 6 Thega brother kidogo rugama hau nenge na mundu umwe gititoka haha gitita wona ura Ngai ekaga rugamo haha Thega brother ikaro haha speaker ini aguo nĩ igana andũ acio tũngĩmahe nĩ igana atandatu nginya gĩtita no mũndũ nĩ 6 ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ aya guo mahana rĩ tũmatue namba na twatumia mwe mbere ĩno nĩ 1 ĩno nĩ 1 sawa ĩno nayo nĩ 0 hatirĩ no eho no tatarĩ ho o nĩ 0 no nĩ 0 no nĩ gĩbũgũ na gĩ nĩ kĩngĩ namba ĩno ĩtagwo atĩa ĩmwe na ibũgũ ithano nĩ mũkũnjarĩria ngiri igana rĩmwe kũici nĩ mbia theri tũkĩne na harambĩ rĩke ngiri ici igana rĩmwe kĩra koma haha ngiri ici igana rĩmwe ingĩnyita ĩmwe ũkahe ĩmwe njuge ngiri igana rĩmwe wongerere ĩmwe ameragia kĩbũgũ kehera nĩguo nĩ mũkũnjarĩria kĩbũgũ kehera igatuka no kehũthĩre easy down let me have a lady ukawa moyo witũ tũtugire nĩo 1 rũgama harĩa mũico ĩmwe na kĩbũgũ na kĩbũgũ na kĩbũgũ na kĩngĩ na ĩmwe ciĩtagwo atĩa ngiri igana na ĩmwe koguo ithabu rĩrĩ nĩ rĩagagĩra tũongerere ĩmwe tu ũyũ rĩ ũkahaha ũyũ uma kĩbũgũ rĩ gũthenga position yake rĩ ahewe ĩmwe rĩ nĩ tuongerereke ĩmwe angĩkorwo ĩ mũndũ mwega anyite ĩno ĩmwe ahe ũyũ so ikara hau atigwe gĩbũgũ rĩtuĩka kĩ njarĩriai 100010 ngiri igana na 10 no ĩmwe yongererwo coka 10 tondũ wa kũheana ndiũ kana mũranyita ũyũ oima kĩbũgũ ahewe ĩmwe ona mũratawe ndarĩ ona atarĩ aheana kĩrĩa uma nakĩo ũyũ ongerereka nake ũyũ akene mũno oige ndaheirwo tũhũ ngũheana tũhũ anengererie brother yatuĩka ngiri igana rĩmwe na igana ũyũ anengererie ũyũ ngiri igana rĩmwe anengererie ũyũ ngiri igana rĩmwe na ngiri 10 anengererie ũyũ ngiri 200 kĩrĩa wĩ nakĩo kĩgĩaga value nĩ ũndũ wa kũneana. When you give out, you add whatever you have in a factor of 10. You multiply yourself by giving. Korwo nĩ gũthũkũma mathũkũmire kĩrĩa wathũkũma nĩ kuongerera wongagĩra mũthithũ-inĩ kĩrĩa waheana nĩ kũmultiply mũthithũ-inĩ. Are you getting my point? Ũngĩrũgama na kĩndũ it dies. No wonanengeria mũndũ ũngĩ ũkongerereka. Mwathani arogocwo. Tikai gũikara thĩ nĩ ũndũ wa time ndigũthĩrĩrie mũno. Kwarĩ na mũthuri ũmwe agĩkua agĩta ihĩĩ ciake ithatũ agĩciara ndathiĩ na ndigacoka na ndĩna mbũri 17 mũgayane mũrĩ atatũ ũmwe arĩa nuthu yacio na itigathĩnjwo nĩ 17 ũmwe arĩa nuthu yacio ũngĩ aheo gĩcunjĩ gĩa ithatũ no ngĩ gĩcunjĩ kĩa 2 na itigathĩnjwo makĩnyita mbũri 17 nuthu nĩ cigana itegũthĩnjwo njarĩriai nuthu nĩ cigana na ndũgathĩnje nĩ iragaĩka magĩcaria mũthuri mũgĩ ethi gũthuria kĩama macia mũthuri mũgĩ wa kĩama makĩmatwo na thĩna kwĩna mbũri cia baba cina kamũgambo ũrĩa mũkũrũ arĩa nuthu wa kerĩ gĩcunjĩ gĩa 3 na wa gatatũ gĩcunjĩ kĩa 2
makimuria tukugayana atia uria ekire athire gwake mucii agioka na emwe kuri giving and dispute kundu kwina bara na ndugamano kana muturire wa bara na ndugamano na ngucanio uninagwo na kuheana kigongona-ini athire na emwe akiongerera hari 17 ikihinga cigana 18 wa mbere akineo nuthu cigana 9 wa keri akiheo gicunji gia 3 gia ciothe ni cigana wa gatatu akiheo gicunji kia 2 ni cigana gicunji gia 9 1/9 ni cigana 1/9 of 18 ni 2 wa mbere akiria 9 wa keri 6 na wa gatatu 2 coka cigana jarĩriai please andũ a Ngai wa mbere arĩa 9 half wa kerĩ arĩa 1/3 6 coka cigana 15 wa gatatu arĩa gĩcunjĩ gĩa 9 2 coka cigana akinũkana yake gũtirĩ kĩndũ heanaga ma Ngai ũtakainũka nakĩo. The Bible says give and it will be given back. Giving back ti kĩngĩ kũheanwo no oro kĩu. Oh my God. Kĩrĩa gĩothe ũheanaga ũgĩthoma maandĩko tũtegũthoma haha Ngai erire mũndũ gwĩtwo Harũni Isiraeli guothe ndamathire na ũhoro wa Musa marehage indo ciao ndimahe mana kimahe mana tuhu me werũ-inĩ makĩrwo mana macio ndamũhe matikanarare makinya rũciũ no magathũka mĩthithũ ĩrĩa yothe mwĩigagĩra na ĩgathũka ti ngoma nĩ Ngai wathanĩte kĩrĩa gĩothe whatever you accumulate it comes destroyed akĩmera mana macio ndamũhe mũigage ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana mũngĩkaiga nĩ ũndũ wa rũciũ handũ hamwe mũndũ mũrwaru ũtanahota kuma nja kũngania icio mwoiga no ikarĩo nĩ igagũ no nĩ ngwenda mũnjĩre ũhoro ũyũ Ngai thĩinĩ wa Hibirania 7:9 oirire Harũni tũgĩcokerithio Hibirania-inĩ atĩ ũnyite rũthanju rwa Harũni gĩtembe kĩa maathani na rwĩga rwa mana kĩũragia atĩrĩrĩ mana maya marĩaga magathũka na mũthenya ũmwe rĩ nĩkĩ kĩagiririe mathũke marĩ ithandũkũ-inĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩothe ũheanaga kwa Ngai becomes preserved kwa Ngai ti kũheana kwa Ngai nĩ kũ-invest nĩ akaunti tũhingũraga mũkenu tũgatwara mũrakaru tũgatwara tondũ kũu twatwara ũngĩthiĩ bengi ũkora mũndũ mũkamũrakaru kana mũndũ rũme ũhana karitu karĩa ka M-Pesa karerwo sema ndanga hakuna fruit ona negena ndũkamake bata nĩ ũneane mbia no ikore thimũ-i nĩ tũraiguithania nake kĩrĩa gĩothe twaragĩra Ngai ona mũrakaru kana mũkenu I'm telling you ti Ngai ũheaga ũcikoraga mbere because when you give to God you preserve. And as I come to conclude, aikoro Ngai akũmbĩte kũmĩrĩria kwĩna igai na kĩrĩa ũngĩahetwo rastia okorwo ndwaheirwo mĩaka 5 yathira Ngai agakũhe harĩa ũngĩrĩ korwo wahetwo wĩ mwana Ngai harĩa ũngĩrĩ tondũ mano wambĩrĩirie no gĩũka mũno no gĩtuĩka grounded wakirĩirie kũmenwo wakirĩirie kwagano kĩndungata watũra mĩaka 10 rĩrĩa agoka nĩ akahota gũconnect harĩa ũngĩrĩ korwo ndwacokire thĩ ukambĩrĩria na one of the biggest. May God bless you. Let us all stand up before God. Tusimame mbele za Bwana as we appreciate God. Nĩngwenda ndũmagĩrĩre giving. Nĩtũheanĩte mũno. Let us all stand up kindly, people of God. Tũrathimĩirwo gũkũ na tũgũkuĩra kuo. And we have a prophet of God in the house. Niĩ nĩ gũtũra ngũtĩĩte. Orenda na gũtĩĩa itarĩ, and you know that, my bishop. A lot of that. No reke ndĩmwĩre. Mama mũgambo wa Ngai. Oiga ndiuragia maĩ handũ itahandĩtwo. Aiko Ngai nĩ kũheana kĩrathimo na wĩna indo ciaku rekũrehe gũkia Ngai nyũmba yake. I'm telling you na ndamwĩra nyũmba nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Angĩkũhe 50,000 mũndũ wĩtwo Mĩrũgĩ wake nyũmba kĩndio kũhũthĩra we reke hũthĩre ndigakũhinge.
psychologically kahuthira nie ndikehinge ngai angihe ngiri 50 njake nacio nyumba ndege kumwakira ni ngaka yakwa ya guthikwo ni cikagura ithanduku tondu ciambito cia nyumba na mburi heritwa ndithinjagira undu ungi tigora herirwo ritwa riu so tondu Misiri ni kuri na ngai ng'eni nigetha mbia cianyu itikana reo ni mirimu tugithi gwika giving tha ici yana ndeke imwe ya kuhiuria kio nakio whatever you have ira ngai ndahiuria ngoro yakwa moko makwa ngai wa matuini ngutinetie guoko ta hiti na ngathie ngaria ni ngugucokeria guoko speak to God in 1 minute Sir James athanoka hani getha continue no horo uyu yana kanyaga kwariria ngai mutigatwe mugambo uyu ni watuhu ni muonete magai ngai akiheana speak to God ira ngai kiria wendaga mweri uyu watia wiki igiri magai utanathira ni mweri wa kenda wa guciara ngai ni egukuhe tona nini ahete na kahe mundu uri ungi ndukanoge ni kwira ngai back again, oh Lord. Hotithia kuheana na kumenya the true meaning of giving, because God is a rewarder, not favorite cheerful giver. Our Heavenly Father, we come before you. Tukambere aku hamwe na kirishi hatu wa Ngai. Turathi no iro goregira kuruta indo citu muthamaki wa tha. Ndukareke kia tugubangite giki harambe Ngai tuinuke nakio. Ndukareke giving itu muthamaki tuthi tukamehe Ngai nyeni. Ndukareke andu amarihe has. Ndukareke cikombore hema. Ndukareke cikombore hema cia thibitari. Heavenly Father, ukawaririe mihuko itu, ukawaririe tunua twitu muthamaki, tuhana nyamu cia githaka. Speak to us, oh God, as we go to give and build a house for you. Nie ni uhotete no kahota andu ana maundu mekeire mweri wa kenda utanathira rabi ndakuhoya uromekera maundu mageni. Speak to God a minute or two. Aria na Ngai umwire ciugote kuringiririo